Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ atongoririe bũrũri harĩ gũkũngũĩra mambura ma 56 ma mũthĩ wa wĩyathi gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkũ Akenya makĩyumĩria kanini na kanene rĩrĩa marateire nyina nĩguo matikahĩtũkwo nĩ ũgemu na mwago wa igongona rĩrĩ. Atongoria a ngathĩ itiganĩte onao magĩkinya ũmwe thutha wa ũngĩ thĩinĩ wa igongona rĩrĩ. Rĩrĩa mũgarũ na magongona mangĩ ma kĩbũrũri President nowe warĩirie mũingĩ hamwe na Prime Minister wa Barbados Mia Mottley ũrĩa ũgenete gũkũ bũrũri-inĩ. No ta mũtugo President ahũthĩra igongona rĩrĩ kũruta mũrũgamo wake makĩria wĩgiĩ maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ kũrĩa anĩrĩire gwatha mũnene wa watho Paul Kĩhara Kariũki kũharĩrĩria mũtaratara wa watho wa kũgiria maabitha a thirikari kumana na gwĩkuruhanagia na mawĩra mangĩhĩnga wĩra ũrĩa mehokeirwo wa thirikari. Doctors, engineers, accountants, and other professionals who take up state or public office should give up private practice and devote their full time, energies, and focus on public duties. Mtu halazimishwi kufanya hii kazi, lakini ukiamua kuifanya lazima uifanye kwa njia ya haki. Watho ũyũ ũgĩũka thutha wa gĩkundi kĩa ambunge na maseneta kũrũgamĩrĩra ngavana wa Nairobi Mike Sonko igoti-inĩ ta mawakiri yake. Haha President akĩũria kana nĩ kĩhoto kuona aya no mathondekaga watho ũrĩa ũcokaga kũhũthĩka magoti-inĩ na mũno makĩria kuona no mahĩtũkagia bajeti ya rũhonge rwa magoti bũrũri-inĩ. Guoya mũnene arĩ kana gũkuruhanio kwao macira-inĩ matiganĩte kwaya gũthoga na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ ũruti wĩra wao ta ambunge na maseneta. Fellow Kenyans, is it fair? Is it right for legislators who have control over funds and exercise oversight over the judiciary to appear in courts as counsel? Is it fair on the judicial officer hearing the case or other parties that one party in the case is represented by persons who can literally change the law applicable to the dispute, control the career progression of the judge or magistrate, or are able to speak with the voice of an entire arm of government? Watho ũyũ na kũrĩ ũguo ũkĩte kũhũra njeki mbara ya ungumania ĩrĩa ĩkoretwo ĩnyitithĩtio thing'a bũrũri-inĩ. Gavana wa Nairobi Mike Sonko arĩ we mũtongoria wa ica ikuhĩ gũikio ngono na kũhingũrĩrwo thitango cia ungumania wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. Haha President Kenyatta akĩhinyĩrĩria gũtirĩ hĩndĩ thirikari ĩkũregeria guoko harĩ kũhũrana na ngukumio. The war on corruption will continue until we weed out from our midst those who abuse the privileges of their offices for personal benefit. No magistrate or judge or any other state or public office who has abused the public trust shall be allowed to hide behind the veil of autonomy or independence. Rĩrĩa gũkorwo arĩ rita rĩa kerĩ President athanĩte gũthondekwo watho ũyũ thutha wa kũũria mũnene wa watho ũthondeke mweri-inĩ wa mwambĩrĩrio wa mwaka ũyũ na kana watho ũyũ nĩ ũkuona ũtheri ciikaro-inĩ cia mbunge kana ũkahagũrwo ikinya-inĩ rĩa mbere arĩkĩo kĩũria kĩnene kumana na ũteti ũrĩa ũkuruhanĩtio watho-inĩ ũyũ. No ta mũtugo President akĩhũthĩra igongona rĩa ũmũthĩ kũhinyĩrĩria mũrũgamo wa thirikari harĩ kũng'ethanĩra na ciĩko cia ngukumio bũrũri-inĩ. Rĩu ndwano ĩno ĩroneka gũkorwo yerekeirio kũrĩ maabitha a thirikari arĩa me mũtugo wa kũnyitanĩria mawĩra mao kĩũmbe na wĩra wa thirikari harĩ igeria-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũruti wĩra wa mũingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kĩharo kĩa Nyayo kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mwaura Wagunya.